David Mboni Mwalika wa kiama kia Wiper niwe mũbunge mũthure wa Kitui Rural County ya Kitui. Mwalika anĩrĩirio ta mũhotani thutha wa kũgĩa na kura 19,745 na kũhota mũng'ethanĩri wake wa kwĩ Charles Nyamai ũrĩa ũragĩire na kura 11,178 harĩ aikia a kura 55,000 arĩa marĩkithĩtio gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ 33,000 nĩo mareyũmĩrĩrie gũikia kura gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira. 29 day of August 2022, signed by the constituency returning officer Wilfred Ndoti Gitari, dated 30th day of August 2022. First of all, I want to thank God for taking me this far. It has not been easy. Having the election, it was much worse. If it was not for God, I don't think I would be standing here today.